hapa, nirushiwe hapa. Wewe umetoka malaki huko. Kuri na muthako twetaga rounders twathirukaga kaharo kanini kena kona inya thutha wa kunyita mubira na kuute haraihu niguo anyiti maucokie. Muthako uyu kura bururi-ini wa Amerika witagwo baseball na ugacenjia hanini kuona indo ire ihuthiragwo kuthaka ni itiganite. Reke tumenye muthako uyu wakinyire guku bururi-ini ri. Baseball thĩinĩ wa Kenya wambĩrĩirie mwaka wa 1977. Ithuĩ mũthingi witũ nĩ thĩinĩ wa arĩa marĩ thĩinĩ wa primary turenda kumambĩrĩria marĩa nini nigetha magĩkinya mĩaka ĩho makorwo marĩ na ũmenyo na ũũgĩ ũcio wa gũthaka baseball. Baseball ĩkoragwo na timu igĩrĩ. Timu ĩrĩa ĩragitĩra na timu ĩrĩa ĩrahũra mũbira. Gĩthũngũ nĩ kuga offensive team na defensive team. Watho nĩ atĩ waringa ũhanyũke ũkinye station hiyo etagwo first base. Mubira ũtarĩ ũraikio hau. Kuma hau nĩ ũgũthiĩ second base. No thiĩ third base. Ũcoke harĩa wambĩrĩirie nĩ wa score. Mbeu njithi nayo nĩ iyũkĩtie muthako ũyũ na njira nene. For me, I'm good in basketball, volleyball, but nikiangalia basketball na baseball, basketball iko na players yani mapro, yani na iko na nikilinganisha na baseball haija yani kitu inainuka. That's why nilipenda baseball. Muthako uyu wa baseball guku bururi-ini uramatagwo ni kiama kiukanite ta Baseball Federation of Kenya kiria kiri muhari-ini wa mbere gutigirira muthako uyu ni wamenyekana macukuru-ini ma makaunti matiganite. Mbeu njithi guku bururi-ini ni igumirwo ni wagi wa mawira na njira nene na ingihimbiria mithako itiganite na kumeithirania na njira igwete ya mahe mugate wao wa ro muthenya. Tũrĩ na timu prepare gathaka December thĩinĩ wa championship ĩyo ya East Africa ya andũ arĩa marĩ na mĩaka ĩnyihĩire 23. Muthako wa baseball na softball iri na ukurani munini tu. Na ni umwe wa mithako iria mieru muno ikoretwo ikigira guku bururi-ini kuma na nja wa bururi. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV kuma guku cukuru wa Lenana kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Mugure wa Karuiru.